Taũni-inĩ ya Nanyuki ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩrokire kuo maabitha a borithi makĩhĩtana na arũrũngani a ngari cia gũkua mũingĩ. Atwarithia ngari cia matatũ na ngari cia Sienta makũhinganĩire bara, amwe magĩteta gũthũkĩrio wĩra nĩ ene Sienta, nao makahinyĩrĩrio nao marĩ na kĩhoto gĩa gũkua. Ndereba wa Sienta ndarĩ tũmũkinyanĩrio na mĩaka 3 kana 2 akaingĩra bara. Okay, ndereba wa matatũ rĩ mĩaka 5 ũingĩre bara. No kona badge, good conduct, kila kitu uko valid. Ndereba Sienta uteke ndwari. Ene matatũ maroiga ngari ici irakua itarĩ na marũa, kuona thirikari nĩ yarũgamĩtie ikorwo igĩkua mũingĩ tondũ itikinyĩirie ikĩro, ũndũ ũrĩa ũtũngirie kĩagago na kũrĩa thi. Twekĩra 10,000 mweri Sienta na Probox 6,000 mwaka, na ngari ya wa matatũ. Ngari ya matatũ ina thĩna mũingĩ, ngari ya matatũ ina speed governor. Na gĩtũra ngari citũ cibatiĩ gũ comply. Na comply kwa ngari citũ ifatiĩ gũkorwo inspection ya NTSA, insurance ya PSV taxi, na icoke ĩkĩrwo yellow line. Na gũtirĩ kĩndũ gĩothe tũtarĩ nakĩo. Ngari nĩ ithiĩte inspection na ndereba mena kila kitu. Na ngari ciĩna yellow line, na rĩu andũ a Nissan nĩ maroka gũtũgia tondũ nĩ twairwo tũcoke stage ĩno. Mateta ma ene Sienta nĩ atĩ moire marũni nĩguo kũgũra ngari icio marutage wĩra nacio, no guo kuga atĩ matikũruta wĩra nĩ ũndũ ũramarigithia ũrĩa mangĩcoka kũrĩha mbeca ciene. Andũ aya gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ, andũ aya gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩrutĩra wĩra. Ici ciĩna mbeũ njĩthĩ, anake anini, ona taniĩ ndĩ o mũnini, nĩho ndutagĩra ciana ciakwa mũtu, tũgakĩũria atĩrĩrĩ, tũkũrĩha ngari ici citũ na marũni na kĩ? Tũgwĩka atĩ angĩkorwo thirikari nĩ gũkiuga atĩ ngari ciumĩre bara. OCPD wa Nanyuki Kizito Mutoro igĩte atĩ no nginyagia mawatho marũmĩrĩrwo, na makĩria mawatho marĩa magathĩkĩirwo ngari ciothe iria ikuaga mũingĩ. Guidelines za serikali kulingana na mambo ya compliance bado ni ile ambayo ilikuwa issued as per the operation ya magari na compliance ya kila kitu, ni lazima hiyo. Guidelines bado zinasimama vile zilivyo, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mambo ile ingine gari ndogo ndogo ambazo zinabeba watu 2, 3, 4, atukusema kwamba watataka wavunje sheria, hiyo hatuwezi kubali. Ngucanio gatagatĩ ka ngari cikoretwo kuo icigo-inĩ nyingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, rĩrĩ thirikari yetereirwo kũrekereria mwerekera ũrĩa yeranĩire wĩgiĩ ngari mũthemba wa Sienta, Ractis na Probox na iria cingĩrĩire wĩra-inĩ wa gũkua mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.